Rĩrĩ thirikari iheanĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩrongoreirio kũhũthĩka gũkinyanĩria mĩtaratara ya gũcokereria kwa mathomo. Meharĩrĩria maya nĩ manjĩrĩirie cukuru-inĩ itiganĩte cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na iria cia andũ kĩũmbe. Ene na arũgamĩrĩri a cukuru cia andũ kĩũmbe marauga nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko nĩ ũndũ wa mahinda marĩa arutwo matakoretwo cukuru, no nĩ marateng'erania na meharĩrĩria ma kũhingũra cukuru nĩguo onao matigatigwo thutha. No nĩ tũkoretwo na challenge ĩyo na nĩ tũthiĩte an extra mile gũkorwo nĩ tũracoka mĩhuko-inĩ kũrĩa tũcĩvĩte mbeca iria tũigĩte kando for other projects nĩ tũcicoketie na mwena wa cukuru nĩgetha tũkorwo tũgĩ-prepare. Nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mogarũrũku maingĩ kũringana na ũrĩa mwerekera wa Ministry ya Gĩthomo yathanĩte, mogarũrũku marĩa matũmĩte irathi kũgarũranio na ingĩ kuongererwo, gũkũ arũgamĩrĩri aya metereire gũkinyanĩrio kwa ciĩranĩro cia thirikari harĩ kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mawatho maya. Na tũracaini o mwarimũ kĩrathi kĩrĩa rĩikaraga agakorwo akĩmanage kĩrathi kĩu, agatigĩrĩra gũtirĩ mwana wa kĩrathi kĩngĩ ũraingĩra kĩrathi kĩu, na gũtirĩ mwana wa kĩrathi kĩu ũrathiĩ ũraingĩra kĩrathi kĩu, ũrauma kĩrathi kĩu akaingĩra kĩrathi kĩngĩ. Twĩna timetable ĩyo na nĩ already nĩ bange atĩ irathi kĩngĩ na gĩkĩ acio marĩũkaga Monday na kerĩ kana mwambĩrĩrio na wa kerĩ na acio angĩ magoka gatatũ na kana na gatano. Ũndũ ũcio nĩ tũrĩkĩtie kũbanga na timetable nĩ njega. Ona gũtuĩka aciari matirĩ maraiganĩra na makinya marĩa makinyũkĩtio nginya rĩu, no mwĩhoko ũkĩyũmba wa atĩ mbere ya mũthenya wa kũhingũra cukuru wanĩrĩrwo makinya makinyanĩru nĩ megũkorwo matacũkio. Rĩu thikĩrĩ iria ndĩrona cigaretie kũbuata ũrĩa thirikari ĩrenda nĩ thukuru cia private. Rĩu koguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũthiũrũrũka mathukuru ma public matigĩrĩre nĩ meka ũrĩa kwagĩrĩire kũbuata ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩ kuo cukuru ingĩhingũrwo ta ũmũthĩ mwana wakwa ingĩmũtwara private ona kabande bithi, no mwana wakwa nyonage araikara safe handũ itaraiguaga ngĩmaka cukuru tondũ nĩ ararorwo na njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ĩno, atongoria a ngwatanĩro cia mathukuru ma andũ kĩũmbe na arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ magĩtigĩrĩra mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ megũkinyanĩrio ona gũtuĩka matirĩ marambĩrĩria kũhũra mĩriũngo macukuru-inĩ. Nĩ atĩ maũndũ nĩ mekĩkaga haraka in terms of procurement, in terms of putting structures in place. Koguo ona ciana cingĩũka ciongerereke nĩ tũkũhota accommodate no matter what. In terms of beds we have nĩ tũrĩ na extra rooms that tũngĩ convert in dormitories. Kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo cia ũmbunge na kĩrĩa kĩgayagwo kĩrĩ kĩa basarĩ onakĩo gĩgĩtanywo kũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria mawatho maya, nayo thirikari nene ĩgĩtanywo gũcoka kĩondo-inĩ kĩayo na kuongerera kĩgĩna gĩa kũgũra indo iria ikũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria mawatho mothe marĩa maigĩtwo. Mwĩhoko wa aciari na arutwo nĩ atĩ wona gĩthomo gĩacokereria gũtirĩ mũrutwo ũgakorwo akĩigwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo kana kũgwatania mũrimũ wa COVID-19. O rĩrĩ thirikari ĩtangathĩte na ĩkaheana mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo nĩguo gĩthomo gĩcokererie thukuru-inĩ cia mũingĩ, nao ene mathukuru ma andũ kĩũmbe maracina maguta mao ma ũtukũ gũtigĩrĩra mũthĩ ũcio watangathwo onao matigatigwo thutha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.